Ndĩroka mwega mũrori wa Gĩkũyũ TV kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ngatho ciakwa cia manyana ndwa kũnyitana na niĩ njĩtagwo Francis Kimani na gaka nĩ Kabirũ ngĩcokereria ikereka rĩakwa rĩa kerĩ na niho ndĩkagĩrĩria ithaa rĩakwa ndĩrenda kwarĩrĩria maũndũ megiĩ kaunti ya Nyĩrĩ na ndĩna mũthuri mũthĩinĩ wa studio mũthuri wetu mũgeni wa Gĩkũyũ TV anakorwo agĩũka gũkũ na agakorwo agĩtangatha maũndũ ma kũheana kanyamũ agĩkorwo nĩ kũnyita kĩũria kĩrĩa oragia no ũmũthĩ tũrarĩria maũndũ megiĩ njuge nĩ ũthii wa na mbere na hanini uteti tondu uthii wa na mbere itoranaga guoko kwa guoko na uteti. Brother, yes kworote niko muno Kimani, karibu sana thĩinĩ wa studio citu o rĩngĩ ndakena muno niko mukiro thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV tabo tũrikanie marĩtwa maku na kũrĩa umĩte. Mũrori wa Gĩkũyũ TV nĩ ndakũgeithia rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ na nĩ mwambĩrĩrio mwega wa kiumia twakiuga nĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho ona gũcokeria Gĩkũyũ TV nĩ ũndũ wa ũtũhe kanya gaka. Njĩtagwo Francis Mũriũki. Aya karĩ karama Francis nĩ irarĩana no andũ nĩ makĩnjũĩ mũno ta GDB nĩ kugate ngoragwo ndĩna kambuni ĩtagwo GDB Promoters na GDB Promoters tũrutaga wĩra wa event na promotion na advertisement na ndũkĩnĩ promote na nĩ hau baigua nĩ twokaga gwĩ promote andũ na thigũkũ ya Christmas na tũkakĩmahe kanyamũ. Koguo mũroreri wa Gĩkũyũ TV ndakũgeithia rũcinĩ rwega na nĩ tũgũcoka kũrĩa gwitũ mũciĩ nyumĩte kũrĩa mathira ma gĩthomo. Atirĩrĩ gwĩtagwo mathira ma gĩthomo ũndũ mathira ithuĩ tugaga mathira no andũ anyimo mathira ma gĩthomo metagwo mathira ma gĩthomo na tũkũrĩ Nyĩrĩ mũno haya mathira ma gĩthomo nĩ kĩrĩ gĩtũmaga gwĩtwo tondũ ithuĩ tũiguaga ũguo no tũtiũĩ nĩkĩ gĩtũmi. Mĩaka ĩrĩa yarĩ harĩa kabere mathira nĩ kũgwatongoragia Kenya ng'ima mathira Kenya ng'ima kana Nyĩrĩ district Kenya ng'ima maprofesa marĩa maingĩ monekanaga maumaga thĩinĩ wa mathira na ũndũ ũcio nĩ ũgĩthiĩte rĩmwe nĩ ũndũ wa probably management na ũtongoria ũkagĩa mageca gĩthomo gĩgathiĩ gĩcokete thĩ na no tũkĩrĩ na mwĩhoko nĩ tũgũthiĩ tũgĩcokereirie nĩkĩo gwĩtagwo mathira ma gĩthomo tondũ nĩ kũĩkaine andũ arĩa athomu mũno maumaga kũrĩa mathira. Okay. Nĩ ũkoretwo front line-inĩ mũno kana harĩa mbere mstari wa mbere maũndũ megiĩ macani na gwakorwo kwĩna ngucanio nene mũno ũndũ wa maũndũ megiĩ macani. Nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere? Mwena-inĩ wa majani reke ngĩkũre ndũĩ Thambo mũikari mũtĩgĩtina nĩwe wĩkire Thambo ĩrĩaga na niĩ hakwa nderetwo na majani. Koguo mathira nĩ kũrĩ macani? Mathira nĩ kũrĩ majani raini yothe ya Magutu na iria ipati ĩmwe iria-inĩ kwĩna majani na kũrĩa mwena wa Itiati. Koguo Magutu na mwena wa Itiati area ya Gĩtũndũ tũgwĩtwo Gĩtima-inĩ kwĩna majani Gĩtima-inĩ no kũnenga igua marĩtwa maingĩ kũngũ ndũkũngĩndĩra gwĩtagwo kawaida Kiambu rĩu gwitũ na Mũndoro nĩ harĩ kawaida na Mũndoro gwitũ gwĩtagwo Gĩtima-inĩ na nĩ hoĩkaine mũno ta Kĩrĩma Center kana Hachifu kũu nĩ kwa majani na gũthiĩ mwena ũrĩa wa Gĩakaithĩ kũndũ gwĩtagwo gathe kũu nĩ majani gũthiĩ nginya kũrĩa Gatondo na raini ya Shehna kũu. Koguo raini yothe ya Magutu kwĩ majani. Okay. Na tũreretwo na majani tũmetaga cai tũreretwo na mũkuma tũrĩ andũ anini nginya twaigana ntwahanana na ndĩona gwitũ no kwa macani kũrĩa mwena kangĩ mũno na nĩ njũĩ nĩ ũkũmbea na nĩ angĩkorwo ũreretwo na macani gũtirĩ andũ marĩ thĩna mũingĩ andũ a macani kĩrĩa kĩndakaragia na macani in fact niĩ nĩ njugaga ndingĩmahanda nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe ũhande macani me mũgũnda gwaku mararĩa space wethe mũndũ wa gũtuaga na kiro maybe ũkamũrĩha ndiuma ndagũkana ciringi 10 thaa ici ũmũrĩhe ciringi 10 haya ũcoke bataraitha no yaku atuarĩ akinye center agũtigĩre we nĩwe ũrendia lori ya macani yage gũka rĩngĩ nkurira barabara nĩ njũru ũrarĩ center nona which means mũndũ ũyũ ũtuaga macani na kiro rĩ
gociria ria no mwene kuringana na haria benefits benefit area nene ni akoragwo ari nayo na agacoka gwakorwo kwina mikora mingi muno thini wa urimi wa macani tiete macani matiribia mebia no kire gikinyagira murimi ni kinini gitumi niki ni mawatho maria mekiritwo thini wa bururi uyu witu wa Kenya ni makorwo mari makuhinyiriria ki murimi maka benefit brokers ona tutikometa brokers ni itoka so ni cartels rĩrĩtũ inene mũno tũgĩtũmĩra but andũ acio nĩ matwĩkire wĩra wao no kũhinyĩrĩria mũrĩmi ndarĩ control ya kĩrĩa ararĩma ũthia ũgakora kuma Monday nginya Saturday mũndũ ũcio arĩ majaninĩ no kũraura kwĩna mbura kwĩriũa ndirikana gatwarithanagia mũhuko gakonia ka bataraitha tugakarutania rĩrĩa kona kanyore thĩinĩ karatathi tukarutania tugathondeka kaũndũ ũguo kamũcurubi tũgekĩra gacoka rĩu gĩkabu koguo nĩ kombo nĩ slavery ya aina fulani na mũndũ ũcio korwo no atue majani macio na atuĩke atĩrĩrĩ ciana ciake nĩ ciathoma wega nĩ atue majani macio gũtuĩke atĩrĩrĩ nĩ araikara maica mega nĩ maramũiga wega ndika no anyita neta ore tũgĩũkaga rĩngĩ wakĩhingũra kabiacara gaku nĩ ũbatiĩ gũkoneka hena ikinya ũreka atĩa ũrakinyũkia no ta thikũ ũrĩa ũgũkora o ũrĩa watigĩte mĩaka kĩbaũ mĩthiru no ũguo gũkora nginya ũmũthĩ na ta rĩu ndĩna majani ndaenda mũno ndĩambire ndĩramaikĩria moko gĩtũmi nĩ gĩkĩ ndĩretio mbia cia gũtuithia majani macio ngetio mbia cia kũrĩmithia bataraitha to ndĩrakĩrengo harĩa ngacoka ngakora kĩrĩa ndĩrakora hatirĩ in fact ũngĩkaitha burĩ rĩkoragwo rĩ flat ona ti flat nĩ ũrĩa itingĩ na bataraitha bado no thikũ ici marekagĩrwo mita-inĩ ĩrekagĩrwo harĩa na akĩorwo nĩ tũrahe arĩmi majani nĩ tũrahe arĩmi bataraitha no kĩrwo nĩ ũkũheo mũkohoro na kamini bonus rĩu ũngĩikara thĩ wĩcirie ũhoro wa ũrĩmi wa majani ũngĩroka kũmakonya o rũcinĩ na tũka-request thirikari kana kĩndũ kĩrĩa tũkoretwo tũgĩpush mũno mwena-inĩ wa majani na ĩkĩiguire ndambĩrĩria kugĩrĩria nĩ tũkoretwo tũgĩpush mũrĩmi aheo control ya kĩrĩa ararĩma nĩ tũcenjerie mawatho na thĩna ũcio ndũrĩ o Nyĩrĩ peke yake wĩ Mũrang'a wĩ Kiambu wĩ kũrĩa kũngĩ kũrĩmagwo majani no thiĩ ũrore maica ma arĩmi acio macani no thiĩ ũrore ũcoke ũthiĩ ũtuĩrie directors andũ arĩa matongoragio majani andũ a KTDA arĩa makoragwo me harĩa mstari wa mbere thĩinĩ wa ũrĩmi wa macani ũrore maica no igĩtwo wega nwanyita na rĩrĩa gwatuĩka nĩ mĩcemanio ĩrathio ya kwarĩrĩria macani mũrĩmi ndainfobagwo koguo thirikari kana andũ arĩa maratuĩka involved thĩinĩ wa ũtongoria wa majani no nyende kũma-request mũtige gũthikĩrĩria cartels iria irĩ harĩa igũrũ mũtige gũthikĩrĩria andũ arĩa matũire mahinyĩrĩirie mũrĩmi harĩa igũrũ tathiĩ harĩ mũrĩmi we mwenyewe mũmũri nĩ mathĩna marĩkũ ũkoragwo ũkĩgerera in fact angĩ makoragwo me directors rĩ matirĩ nginya macani amwe nĩ makonyire macani mao tene tondũ matirĩ mona benefit thĩinĩ wa macani macio ndika no anyita na korwo mũrĩmi no orie atĩrĩ ũkwenda kana ũkwenda tũcenjie ha no ũkwenda tũgarũrĩre ha nĩ mathĩna marĩkũ ũragerera by the way mũrĩmi arĩmi amwe matiko mena any knowledge ya majani moĩ nĩ gũtua na gũtwara na kwendia matiũ maũndũ ma grading matiũ maũndũ ma wendia ndika no anyita koguo na harĩa marendia ti arĩmi arĩa marendia ona ndiũrĩra mathire kũrĩa kũmatũria mũico ndĩrarĩ na thũngũ haha studio mũndũ mutumia umĩte kũrĩa mwena wa Icici nĩ wakinya Kangĩma rĩ no gakĩrĩ Kangĩma gũthiaga tũkĩhĩtũka Kangĩma ũkinya Kanyanya-inĩ ũkinye Kĩru rĩ ũthiĩ ũkĩrũke na kũrĩa maĩ marategerwo ma kũrĩa na gũkũ Nairobi maragwa hau rũgongo hetagwo Icici kũndũ kwĩ macani maingĩ mũno akahikio nĩ mũthuri kuma Norway na angĩmarehe gũkũ nĩo ma exportaga macani ma Kenya but now nĩ maragĩa thĩna mũno maũndũ megiĩ kũruta biacara ĩyo yao
korana na expo thini wa bũrũri wa UK kũrĩa London nĩ wendagia macani Norway, nĩ wendagia macani Germany, nĩ wendagia macani all Scandinavian countries no supplier na macani macio mauma Kenya no atwara macani macio ri metagwo Chile akoria atiriri macani maurutaga ku maumaga ku nona macani macio mathondekagĩrwo ha Ngorongo no we akoya akaeka ati aka export but nimo mathiaga gũtũmĩka kuoya macani marĩa mangĩ taste hĩndĩ ya expo ya London ri irarĩ ku mweri wenari mathiĩ kuo moragia atiriri haya you mean there is still in Kenya? I mean internationally we are not known at ndukoragia macani andũ aingĩ matiũĩ na acio nĩ the common people mabũrũri-inĩ macio matiũĩ atĩ Kenya nĩ gũkoragio macani na makorwo mena cama mũno tondũ na matwarwo thĩinĩ wa bũrũri wa London nĩ magĩire thoko nene mũno nĩ yandandũkire mũno so meaning macani ma Kenya nĩ one of the best na ũndũ ũcio nĩguo ngũkwĩra atĩ majani ma Kenya nĩ mahĩtũkĩtio na nĩ moĩkaine nĩmo marĩ grade ĩrĩa the best na nĩmo makorwo mena taste tondũ nginya makĩgũrũ kũrĩa makĩ-auction Mombatha ma-auctionagwo na kĩ nĩ ũrĩa ijani rĩracama koguo kũringana na ũrĩa rĩracama nĩguo bei ĩthiaga ĩkĩte atĩa na njokerie o rĩngĩ ti atĩ majani matikoragwo na mbia no kũmenya majani nĩ marĩ mbia na maica marĩa maikaragwo nĩ andũ arĩa makoragwo magĩtongoria wendi-inĩ wa macani macio kuma factory gũthiĩ kwa KTDA kũrĩa thĩinĩ na andũ acio makorwo makĩ-auction majani na njũrie by the way rĩ kĩũria kĩu nĩ kĩngiaga mũno gĩa KTDA na ngũciara ngũmacaria ndĩmorie why should you control I mean macani mabatiĩ gũkorwo mahana iria tondũ mũrĩmi wa iria gũtirĩ kũndũ kwĩragwo atĩ gũtirĩ atĩ to nginya wendie iria no wendie mũkawa-inĩ no ũnyenderie niĩ ngũrage gwaku kana wenderie kambuni ĩrĩa ũkwenda Kĩmani thĩna ũrĩa wĩho thĩinĩ wa sector ya majani nĩ ũyũ ũmwe na warĩho nginya hĩndĩ ya iria korwo no ũririkane mĩaka yarĩho tuokagĩra thaa kenda tuokĩra thaa kenda nĩguo tũtwara iria ndĩri gwitũ kwĩ mũthuri wetagwo Njire ngari haitũ ona haitũ kĩhingo-inĩ yahĩtũkaga thaa 10 kĩroko ũkorwo ũkamĩte ũnjĩre gũkĩra thaa cigana rĩu nona ũkombo ũcio warĩ thĩinĩ wa sector ya iria rĩrĩa mũrĩmi aheirwo control ya iria rĩake no rĩo mũrĩmi ateithĩkire na ndigũkũhenia mũrĩmi wa iria ũmũthĩ mũndũ ũradepend na ng'ombe akĩrĩte mũndũ ũrarĩma majani kana kahũa ĩnĩ ũngĩkorwo na macani ngũciria ũngĩkorwo na macani tondũ nandĩ na experience kũndereirwo rĩ ũngĩkorwo na macani ĩka ithatũ na nĩ ngorwo na ng'ombe 5 cia iria nĩ handũ gũtirĩ handũ tũkonana gũtirĩ handũ tũkonana athuri kũrĩa gwitũ nĩ ũkoragwo mena mĩgũnda mĩnene mũno ya majani no ũngĩ-compare mĩgũnda ĩyo mĩnene ya majani na maica marĩa maraikara nĩ totally different. It's a total waste of land. Nĩ totally different. Ndũngĩringithania maica ma mũndũ wĩna mũgũnda ũcio ona akĩrĩtwo nĩ mũndũ ũrathiĩ ũkahanda nyeki akamĩtũgũta akamĩnengera andũ kana mũndũ ũrahanda mabebe akenderia arĩmi a ng'ombe ndika no anyita na nĩ season igĩrĩ ndika mabebe ndĩramenya magũthe season igĩrĩ majani ũtũraga kũu na mamũkĩrĩte kũraihu mũno thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ wa sector ya majani na noguo wĩ thĩinĩ wa sector ya kahũa nĩ watho ũrĩa ũra control sector ya majani koguo nĩ ũhete priority nene mũno mũndũ gwĩtwo KTDA na ĩgacoka ĩkarigĩrĩria watho ũcio ũkarigĩrĩria party no ũngĩenda gũka kũ-invest kana ũngĩenda gũka kwendia majani na nĩkĩo ũraigua ũrĩa wothe ũngĩenda gũka kwendia majani aretwo hũka kana broker ũngĩigua gĩtĩtwo broker kana hũka ndũkĩgĩa confidence na mũndũ ũcio na ngũciria ũndũ ũcio nĩguo mũkoretwo mũkĩarĩrĩria mũno ũndũ ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩarĩrĩria mũno tondũ ta rĩu harĩ na andũ marokaga kũgũra majani marĩa magĩthukio na marokaga matirendaga ijani rĩa gatatũ matirenda merĩ na mũrũri marendaga kuma ijani rĩa gatatũ na macio marendaga waste tondũ mũrĩmi manyamũ macio athiaga akahũrũrĩra thĩ in fact twĩragwo ũtue ũkĩhũrũraga ũgĩcokagia thĩ ũgate koguo yaroyaga waste
na at the end of the day aroyaga na shilingi 20 na nemo marito na ni hau na nemo marito ndoya na kimuti na mathako manene ndika no anyita aroyaga hapo hau kindu kira dangaga na gigatanga umurimi wothe wa majani ni gikimo niki aragirio kugura majani macio na KTD ndira mabatara yeah true sure factory ndire yoka kwa ijani ria gatatu kana ria kana in fact twatuaga karani wa macani ri okari he umwe wakitu etagwo zigi okaga ka macani uguo eko uguo akarora ona mena ria kana agakwira uthure macani ugagithura ugagithura I mean aikoro he mundu rakigura ne twathura ri mari ratua ni guteya koguo which means line ya gero koguo no igitwo ni andu eri ugagituma meri na mururi ukethia urenda macio meri na mururi na ni thutha na gikabu goka hururite magi urakigiria ni kihwai ni tangameiria nayo gerie kwambia wambia kunjira tondu niwe ndirendiriria ona thumu ucio ndugeke atia ndukawendie na ndurawa thumu ucio we uikara hau ikihoba utuike takataka ndika no anyita so kindu kiria kiho na thini uria munene murimi ndari na control thini wa urimi wake wa majani ona ungienda kumenya wega ri hena example imwe rigi gino kokole gwitu ni jera mamigo no kagura to macani ona kone to meri macani murimi yake da kugura ri bino no athire factory de koragwo na initiative ya kuruta macani macio the final product itwarire arimi acio area na regulation no ginya na baino kana ga payslip karagura majani maiga no why is it by the way no anyita gutire kugura majani makiria ya na njuri niki why no regulation ile cia kuthithinyereria ke murimi tondu at the end of the day ndarende kana retithika na majani mariko ndarende kana aliuma na majani macio athia gura majani maingi athia kendie ndarende korwo thini wa kire wa thoko wene mugunda wene mundu wa mugunda wene mundu wa mugunda na kaundu kau gagakorwo kahinyiriire murimi na njira nene muno na tukiaria uhoro uri wa ma ungithi mabũrũri marĩa madependaga na ũrĩmi mũno bũrũri ta Israel matihandaga kahũa matihandaga majani na economy yao igũrũ harĩ ũrĩmi in fact ntugithiaga irio imwe cia kuma kuo nĩ kwendia mendagia true na nĩ desert ndika no anyita ona tarũ matunda tũrakĩrĩa nginya mati haha na mabũrũri marĩa matũrigicĩirie haha kuga atĩrĩrĩ ũrĩmi wa majani ungithie uguguthiete na wae ukorwo ni rathi na mbere na guteithia murimi tutigituika twarero no kombo ucio aciari cito matire mateithika na majani aguka aitu matire mateithika na majani no kombo ucio no gutwena guginya umuthi kugia kugarurira ona ni kaba twambe kumobilize andu mambiririe urimi wa mithemba ingi tariu kuria Nyeri governor witu ni atureheire mikorofia na makorofia ndio ikorofia ile mugima haja farafara ikorofia ile mole akora kita makorofia ali marale out of season le mole ndagio 8 yes 8 and 9 na ikorofia ile ure na value muno rirare yo mucie majani macio ndungi matuo hagire it is true why has it taken too long ado kwaje go question kasumbe yo ya uhoro wa macani ni kiundu kire andu mangitura handu hamwe na mangikiro mero kindu kire kingemuteithia no giki ni tore ciana iraturaga ciiragwo atiriri thoma ukandiko koguo mwana athomaga someni vijana na mwisho wa kusoma mtapata kazi nzuri sana no warale matali ya thomuri nio mebesa ndika no anyita ndari mwana ucio ndari ero atiriri thoma wiyandike thoma uge na uge uhote gwikira maundu maku technical eragwo thoma wiyandike koguo we agithii mabuku-ini hindi ciothe aroraga ndirathie guthoma nyandiko in fact ogithi secondary school umuthiri I mean uthiuruke thiini wa Kenya I'm very sure ndungena ciana makiria maithatu ungemoria
ukenda gutuika ki othe mekuga ndagitari pilot ki gutiuka kwa investor yes no one na kindu kia mbere mundu gwitwo Kimani taro ni hakwa nditindagiwa kire ndathomeire tondu tikio njikaga kindu totally different na kure na kire ndathite gwika no ni ngijurira thoma science ya kire ndika no anyita kana physics in fact physics uru ndathoma ya kire ndathite mathaa maingi muno tondu itakimihuthagira handu no njega tondu at one point or the other hena maundu mamwe okay ni tondu ni gukuukira uri maundu tumure maundu mathiaga na mbere but oguo niguo muremi wa majani tondu erirwo kindu kire kingiguteithia na ni twahitanagia na my mom na my father niko hauthi gutuma cyane ni ukwero umuthi nduraria ndonathi gwika atia na ni twarikana atiriri majani maya gutingituika gutina ona kamutu mathimba tuo tukirangirwo mandukani na marigo kana na kindu kire kingituiki atia kogo makiritwo ni matharu ona magikiritwo ni ng'ombe yo turaria horo wayo tondu ni muthi mukame no you know my brother no compare ng'ombe na kirera majani yes ng'ombe kawaga thaka wewe mundu rai kama kireri lita 50 liters per day kiroko na hwaini so 100 liters ashoke dia shilingi 50 unaona mundu ucio ri ena giri ana 100 shuke giri times 5 ena giri thano per day giri thano per day the expenses ona kona ndikita mundu ndo ng'ombe no ikwandika uika no ande ikuikara gethe we fatana ng'ombe gatwiro na gakamu undu uria ngukwira ni atiriri ndo utomagaraga athinjaga mwate na kunyita ati uria utomagaraga athinjaga mwate ukero kogo ithue rurukano rwa kiria rwa Ibrahim ni thogora nguthinjo andu moe utomagaraga no nyina orugaga wega indo icio ciugite undu umwe urimi wa mahiu urimi wa horticulture urimi wa kindu ta makorobia macio rona tukireherwo ni ngava yana watermelon wa the favor nona tukienderio apple imwe twendagirio guku bia cigana ciringi 25 ciringi katunda kamwe wabogwa kwanyu riu wabogwa apple endagia imwe igana ndika nanyita oeto ni bũrũri wa Nigeria mwana wake umwe wende wale athi magathi makona mgunda munene muno amahandire apple na he's earning na mwana wake ni ara mwiritu wake na akia koyo agathie Rwanda kuonia andu uhoro wa kuhanda apple na pepino na matunda ma wambogo ngumburire umuthi angikorwo nduwi matingĩigana demand kana matingĩhota gũcaca gĩtakinya kũgucia mũrũri wa TV ro fota na ũrũmagĩrĩra kabirũ ri nĩonete maita maingĩ ngĩthika wa mbogo tondũ niĩ ndamakire mũndũ ũcio arakwĩra atĩrĩrĩ he kĩmwana kĩahandire ĩka ĩmwe ahanda ĩka ĩmwe rĩ o ati kengerie mũndũ wa Nairobi ahanda ĩka ĩmwe within mieri kaigana na milioni 7 million Kenya shillings ni mudumu athire akiriga mugondo ucio na mahiga na agikira CCTV camera aturaga na thimo online kuroga ko mundu gingi ngo hatikaya mundu gotu ona rimwe ndenda ukuonia riri gicoka miena-ini iyo ndenda ukuonia vali ile twinayo nja ya muti uria wa majani gitina kiu kimo kia majani gitina gia kahua tondu urimi wa majani na wa kahua ni ohanaine no kombore we thĩinĩ wa majani na wa kahua nĩ ũndũ ũmwe na mũndũ umagarangĩte ũguo tarĩ ũguo thiĩte ũkona ũrĩmi ta ũcio no wa ng'ombe no wa kĩrĩa kĩngĩ nĩ ũkũnengerwo majani maku ũmakonye rũcinĩ nama ni majani ndingĩbatara mawĩra ũrĩmi ndiĩka no anyita in fact no mũndũ ũrĩa atĩ baba rĩu ndĩ niĩ ndingĩmehutĩrĩria inyuĩ gaya na imwe na macani ndengerai mũgũnda ũyũ ũngĩ niĩ ndikwenda macani na ngũririkania na ngũcokereria rita rĩngĩ na rĩngĩ ti atĩ majani matirĩngĩ tarĩ atumia nĩ andũ matuĩkire atĩrĩrĩ andũ aya tũkũmatua ngombo andũ aya nĩ ithuĩ marĩthũkũmaga niĩ no ndĩmetire mbarĩ ya karĩa nĩme na thirikari nĩ kwenda yũkĩre oro rĩu kũrĩ tene
yokere orore ukule tene irore mawatho na irore mikakati ya kwendia wendia wa majani na wa kahua tondu miaka ithiete na tutigoikara muno ni gukugena revolution ni gukugena andu kuregana no igwa ituika ni gukugena ituika tondu ari agikoro governor taru ni aturehire mikrofia andu mahareta makorofia muno na kakuziro eta makwe mikrofia haya otu matunda macio no nengerecia na iri hau uguo na ucoke tuike ni wendi itunda riu na rikori na vari ugure mutu. In fact ogeria ikorofia na tomataro uguo ukimakimetie uguo uracia kana hake mugata blue band akakiro kinyogole blue band dika no anyita udurata ndenda kugania atiriri kwina alternatives ire na value kana ikohe murimi value tondu tiete janduti na value but retire murimi value retire kuri hamwe retire murimi no harenge mara rihunirio dika no murimi ndako nyita kogo odore atwire hinyiriire murimi ucio ni tukwenda uroro nororo na ritho ringi niguo kwenda okira atiriri tani tuirie tobene atobe turikirie arata kura mwikaraga na wikaraga Nairobi kana wikaraga ko jikaraga Nairobi na ne jikaraga Karatina wina bahatu ina meshire ni no mo jikaraga Nairobi nani ndegea atiriri no niko ginya kana ni andu eri hale boy Nairobi no karaga asa ndira kinya hau na ikinya ihinda riu ringi gikinya turietekerie ni katiba menyera matiga kuhithio mugane ino atiriri goda kuga ugituria arata kura mwikaraga nao Nairobi maumite area cia macani ri riria aciari ao mokite gucera guku ri ona ni ndi umwe wao uiguaga mamu anyo ekwira atiriri ndu yathurire ngire mauga matire ru uiguaga mukoro akiuga atiriri we nindi na rege umwitire ukiahura huruke muthie umutware handu kanyama choma umutware handu gukwa kiona ga TV na ahuruke akwiragia atiriri hi no menya ni ndigikiria rucio masani makoti matue oi nimekuhera masani nimekuhera oi masani utirikiro kingi mariraga ona ng'ombe tondu ng'ombe no gitikiro mahuti maingi hau na mai maingire matiriraga ng'ombe mariraga masani no ruka muiguira thoko rigoti masani maya ri marihaga mbea cigano mamuteithitie ate ona broker ri ndigutuikaga asset ya broker ni kuririkana no pata ni kiririkano akiritwo ni broker akiritwo ni broker na kundu kuraihu muno murano wa Go TV nduga kundu kuraihu umuthe turaria maundu megie ukombo wa arimi a macani tondu turauga atiriri andu aingĩ maumĩte kũrĩa kũrĩmagwo macani no ngĩrora macani na ũrĩmi ũrĩa wĩkuo thaa ici mundu handite kĩndũ ta watermelon mundu ũcio arathũkũma mamirioni ma mbeca mundu handite kĩndũ ta apple arathũkũma mamirioni ma mbeca mundu handite hoho horticulture wakora atĩ mundu ũcio nĩ aragĩa mbeca nyingĩ mũno no mũrĩmi wa macani atũirio haha nginya rĩtwa gwitũ nĩ magĩrĩra-inĩ kĩongo nĩ ũndũ wa gũkua ikabu ũgathikĩra hiũ ndacokeria thutha kahinda gatarĩ coho.